Riu thutha ucio Dennis ni okite na agaturiria mutumia ucio maru akamwira ni hana ta mwana waku na ngikorwo heihetia ndahitirie ni unjohere. Nyina Morini augire ndangimuohera. Nie hakwa ngoretwo ndina muciari aingi anyu ni manjui na mamu witũ arwarire cancer 2009 na ni ngoretwo ndi tugeikara nake na mwana wakwa hindi yo moigua athiaga na nduthi niwe wari breadwinner niwe watoheaga gia kuria na kuma hindi yo ni tukoretwo na thina muingi muno na ni tukoretwo na ihinda iritu muno ni tondu ona riria kesi ino yanjiriirie ni ndingionire uteithio ona umwe wa kuhota kwirugamirira hakanaha na nikio harakinyire handu kinya Dennis muramuona ejera-ini citu na o mundu wa wendi mwega akiona uria ekunyitia Simon Kibe na akimuhe rugano rwa Dennis na nikio Simon Kibe amureheire rugano ruu kwi muthenya wa Sunday na kinya thaici Dennis Simon Kibe ena message iria Morini na Dennis maranagiria nacio. Oguo muiretu utikunyitwo anyitirwo kia hinya muiretu ni gukorwo mari reke njuge nie mari ndugu nie ndiui kana makire ndugu no kuringana na message iria makiaragia ri kwi hindi mungikiaraniria na mundu mutari ndugu. Nie riu ndirehoya atiriri kihoto kia Dennis kana kihoto kia mwana ucio wakwa irigithathi riakwa rirumirirwo andu a wendi mwega marumirire undu uyu. Dennis tutiari na wakiri. Dennis niwe twathiaga igoti-ini nake ari o wiki tondu ndiari na uteithio. Ni ingiteithiririo no twapiru cira ucio wa Dennis twethe kihoto kia Dennis na tondu ni njui Kenyans ni andu maritha atongoria Nyandarua ni andu maiguite kiriro surely ni ningihoya mwiyumirie. Dennis ni athomete wega na ni athomeire cukuru wetagwo Ngemi yari private school na agicoka agithie Naivasha mixed ni kuarikiirie form 4 na kuma hau mwana ucio riu niguo oke ndimugurire nduthi twethaga mbia cia guthie university. Ciari na ndina ciana ngima no muiritu uyu ri ni arirwo ni mundu wa miaka 17 na anyitwo ni mundu wa miaka 23. Ngakirora ngarigwo atiriri andu acio tondu ni ejimate kai gugithiaga atia tugakirigwo atiriri kai watho wa bururi witu ri kai uthiaga atia ithuĩ tungienda kumenya atiriri kihoto kia boy child ri na kia girl child ri kai kurathi atia tondu riri mwanake uyu na miaka minini muno na riria nguona mwanake ucio hetwo miaka 15 ta muciari ni ngaigua ruo ruritu muno imagine mwana ucio kauma njera na miaka igana akauma na miaka 40 tondu nie niyo ndirathi gukinyia ri agoka gwethaga mutumia na miaka 40 nie ndina ruo na ngakiuria atiriri kihoto kia mwana witu giku angikorwo family piu ni muhinyiririkiire ri ithuĩ ta ikaria engineer taoni twirende kuruta kiria mundu ngauga ithuĩ twirende gucangithia mbeca okorwo ni apiru ri ithuĩ ni tugucokia cira apiru nigetha riri agiuka kuohwo tumenye atiriri ndeno witu ni ohwo na ohwo kihoto tondu riri no ugikorwo utari na hinya mihuko no cio ngi akorwo na hinya muhu koguo ri na tondu muiritu ndanyitirwo kia hinya ri niwe wetwarire ri na tondu muiritu niwe wetagira mwanake ri nduri hindi ungitira hiti nyama ucoke utware hiti yo njera ukimenyera atiriri hiti iri anya tiriraga nyeki na tondu niwe weteire mwanake ri nie ngwenda kihoto kia mwana witu kionekane
atiri tondu cira uyu ni ukinyete igoti-ini na ugatwirwo matua no ndihoe muno ikari a thoko injinia mutigatuire mutumia ucio mata na korwo uri ingihoya ta mutongoria ni tunyitane twenjere kihoto kana okorwo ni apiru tugwikia twihoe igoti ta atongoria mena ugi muingi muno nigetha turekererio mwanake witu tondu onauma tugikarani na nyina wa muiritu guku na tuikarani na nyina wa mwanake guku na ciana icio citu cicieri na uri ingihoya ni korwo nyina wa muiritu no igwe kiriro gitu tumwihoe na njira ya tha nyingi muno aririkane mwanake muiritu wake tikunyitwo kihinya nena meyo ati ni ndugu mari athie kugeria gututeithiriria gucokia piru ino mwanake itu arekererio uri ingihoya thoko ya injinia ni andu maikare na thayo na mamenyerere ngoro ya mundu na urio CS nominated tunyitanire twethe kihoto kia Dennis na kihoto kia muiritu ni turorete na tukona atiri muiritu ona arauga kora mwanake arekererio makihikania makianjie mucii koguo kiu ni kiriro kia atumia a thoko wa injinia na nginya athuri a thoko wa injinia mbeũ njithi ni irarira muno ikiuga mwanake ucio korwo arekererio ena hinya muingi wa guteithia community ona kugeria kuhunjiria anake maume njohi. Actually macira ta maya maingi mathi kure igoti-ini nundu wa mundu korwo ena uhoti munini wa mbeca ndukuona mbeca cia kuiga wakiri na wathi kure igoti-ini nduri na uhoti kumuiganu wa cira uria uthitangirwo naguo ona ndukuhota kumenya uria ukuhota gwitetera so wathi hari igoti-ini ndu wakwaga wira muiganu wa guthi gwitetera uthia wona cira wathira ukohwo ugathi kuonjera kuria njera kana tugaga unawezea pale kwa njera no riu ni kwenda kugia na repeal njega ya watho uyu tondu kuroneka boy child no koretwe targeted na issue ino ya deferment actually githi 90% ya arumia aria me kuria njera-ini ni young boys na ni arume ti atumia mekuo so kindu kiria tukuga ni ati public tutaithania twi hamwe ithuothe ya tuhote kuona justice ya mundu witwo Dennis na turamenya very soon justice ni kuoneka.